Mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhurũkia endwa ao kaburi-inĩ gaka ka Olkalau, ũkoretwo ũgĩkaya kumana na gũtangwo nĩ mathĩna matiganĩte, thĩna wa kwaga kĩoro kĩa mũingĩ ũkĩmarakaria mũno kuona makoretwo magĩteithia mahuti-inĩ. Nĩ kumana na ũguo aikari maugĩte matigweterera rĩngĩ kĩĩranĩro gĩa gũteithio nĩ thirikari ya kauntĩ na kũrĩa matacũkĩtie ikinya rĩa gwĩthondekera kĩoro gĩkĩ na gũkĩgita na iratathi hamwe na gũthondeka handũ ha kwĩgitia. David Gĩtaũ ũrĩa ũĩkaine ta Gĩtaũ wa Gabuteni ũrĩa ũramatha gĩturwa kĩa MCA gũkũ Olkalau akiuga nĩ ũru thirikari ya kauntĩ ĩgĩtiganĩria ũrori wa gaburi gaka. Nĩ hakoragwo na thĩna mũingĩ mũno haha tondũ hatikoragwo na shade, hatikoragwo na kĩoro. Andũ tuoka gũthikana haha, tũthiaga o taũni kũhoya handũ mũndũ angĩrũgama kana tũgathiĩ o kũrĩa kanitha-inĩ ci kũrĩa igũrũ gwetha handũ ha kũrũgama. Kũngiura ningĩ tena kũngiura bado tũtigaga ithandũkũ haha tũgathiĩ gũcaria handũ tũngĩgitia kĩrĩa mbura kana riũa. Nĩ ũru mũno thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua. Aikari maroiga ndeto ya gũthondeka ikĩro cia gaburi gaka nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcirio wega kuona namba ya arĩa marathiĩ kũhurũkio kuo nĩ yongererekete kumana na kuongerereka kwa andũ taũni-inĩ ya Olkalau. Taũni ĩno ya Karau nĩ taũni ĩrathiĩ ĩkũrĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Mahinda marĩa mangĩ mararĩhwo andũ matirathikanaga gũkũ tũburi tondũ andũ aingĩ marakĩra mĩgũnda. Rĩu taũni ĩno ya Karau nĩ taũni ĩgĩte na population ya andũ. O ũrĩa taũni ĩragĩa na population ya andũ nĩguo ĩthiaga yumĩte andũ maumĩte kũndũ kũnene. Koguo kũndũ gũkũ gũkagĩa na andũ aingĩ, ti othe mena mĩgũnda. Rĩu ũgakora gaburi gaka nĩ karakorwo gagĩthikanwo na njĩra ya igũrũ mũno. Nĩmacoketie ngatho kũrĩ mũndũ wa wendi mwega David Gĩtaũ nĩũndũ wa kũmateithĩrĩria harĩ gũthondeka mĩako ĩno, makiuga no mende thirikari ya kauntĩ ĩtĩkĩre kũigua ihoya rĩao na makĩrwo kĩoro na mwĩgitio mwega na makĩria makĩongerera no mende kairigĩrwo nĩguo kwaga kũhe kanya etahĩri a mĩgũnda. County government ya Nyandarua yabatiĩ gũkorwo ĩtwakĩire indo ta kĩoro na kĩndũ ta shade ta ĩno tene mũno. No wamoria maugaga atĩ haha tiho gaburi gabatiĩ, kũrĩa marenda kuga atĩ marenda gũtwara gaburi nĩ plot-inĩ cia andũ, nĩ maratwarirwo igoti. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.